ni kurare na fununu ati hena mbeca cirare ofici-ini ciao. Kindu gia kumakania ni ati thutha wa mbeca gwethwo kana indo iria cirethagwo ciatuika cia gwethwo gutire kindu ona kiratwikire gia kuonekana ofici-ini cia majaji acio eri. Thutha wa kuhungwo mahuri ta mathaa meri ni matwikire a kurekererio matekwirwo riria magacoka kana matekwirwo kiria kiratuma manyitwo. O ta uria mungiririkana Justice Agrich Mcherule ni umwe wa majaji aria matwikite a recommendwo appointment, the recent appointment without explanation kana hatari gitumi ona kiria giatwikire gia kureho mbere itu kana ona kwirwo akenya tutiatwikira kumenya niki giatumire matigakorwo appointed. Majaji ni matwikire kunyitwo maratwaro DCI offices marahungwo mahuri na mararekererio matekwirwo riria magacoka kana matekwirwo kiria manyitirwo kana matekwirwo ni magatwaro igoti-ini muthenya muna. Uguo ithwe ta mawakiri a majaji ni turafuatirira nigetha kihoto gikike. Kihoto kia majaji nikio kihoto gitu na nikio kihoto gia kila o Mukenya wothe. Uwi watho no toi watho.